thaa inya cia muthenya kiria tugukorwo tugika ni tugukorwo tukirora uhoro wegie mohoro ni tugukorwo tukirora uhoro wegie COVID-19 maria me ngatheti-ini. DJ Omothe MacD niwe twi nake tugukorwo tukiringithia rwimbo kuringithia ona ningi ni tugukorwo tugithie matura maitu kurora uria matura maikarite na koguo kuma uriku-ini wa ngoro yakwa menyaga kaingi ati nie ni ngwendete na ndirakuhimbiria ngikwira karibu tutwarane twi hamwe na no utwamukire live tikuga ati wauma nyumba ndugukorwo ukionana hamwe na ithuĩ thiini wa Kameme TV Kenya Facebook ni tukoragwo twi live na ugukorwo ugitwarana na ithuĩ o ikinya gwa ikinya imwe kwa imwe kuma guku studio citu. Ningi no twaranirie kugerera Facebook Kameme TV Kenya ona ningi kugerera Njogu wa Njoroge HSC. Njogu wa Njoroge HSC on Facebook page ni page yakwa ona ningi no njaririe kugerera Instagram no Njogu wa Njoroge HSC. Twitter ni @NjoguNjoroge1 ona ningi kugerera YouTube ni Njogu wa Njoroge HSC. Na twende kazi sasa. Mutongoria wa bururi Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni okiriire aria makoretwo makirekereria miario ya kumwagira gitio hamwe na family yake, akiuga miario teyo itwarwo haraihu nake. Thiini wa bica cia video akiariria muingi wa Rwaka kaunti-ini ya Kiambu, President ningi ni akinyiriirie kuga ati wenda karegera giti-ini na ni ehaririirie kuinuka wona arikia itena riake mwaka-ini wa 2022. Nungari wa Kamau ni araturehera uhoro uyu na njira ithiranitie. Ni kiumia kirambiriirie na urugari muingi, ambunge kuma ruguru rwa bururi magithie na mbere gukirirwo na kuhitwo kuma kona ciothe kumana na mĩario yao ya gũtengũra na kwagira mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na family yake gĩtĩo. Mĩrũrũngano kaunti-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ndĩrĩrahwa, mũingĩ na atongoria magithie na mbere gũkirĩra mĩario ya ambunge Oscar Sudi wa Kapseret na Johana Ng'eno wa Emurua Dikir makiuga no mwaka mekinye kĩmĩario. Barabara turathondeka niho ndirathie kuona tondũ nĩtũrenda kũnyitithania barabara yumĩte rĩu Nairobi ĩkĩrĩte Kiambu ĩthiĩ tonyete Murang'a na thutha wa gukira kwa ihinda riu mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni ikĩtie ũritũ wake ndeto-inĩ ĩno agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩmũruma na family yake akĩmatware nucio mĩciĩ-inĩ kwao. Bica-inĩ ici cia video, President Uhuru Kenyatta akĩarĩria mũingĩ wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu nĩaroneka akĩhinyĩrĩria bata wa ũrũmwe gũkũ akiuga gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩakwo numi na hũhi. Ndeto ĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ugĩte we ndarĩ na bata wa gũkaregera gĩtĩ-inĩ na wona rĩtena rĩake nĩinũka aka mĩario yake ĩgĩũka rĩrĩa amwe atongoria koretwo makimwĩthĩ na abatie gũthiĩ mbere gũtungata thirikari-inĩ. Na keri mũingĩ nja mũtari wake Vazete Omothe, President nĩonaririe bata wa mũingĩ gũthingatithia gũkũ akĩranĩra gũcoka rĩngĩ mwena ũcio ng'o-inĩ wa title deeds. Gakorwo nĩ niĩ mwenyewe ngarehe ndaga moko mwĩra ndirwo sijasa etwareka na gacoka tumekubaliana ni rudi na tukuje tumalize kazi na tuendelee kuweka amani. Ica ikuhĩ atongoria makoretwo makanĩria mĩario kĩng'ang'a-inĩ cũngĩrĩria wagu gatagatĩ mũingĩ kwambatĩra kũrugare wa kĩũteti ona gĩthurano kĩa mwaka wa 2022
gĩtarĩ kĩrakinya. Ngĩriboti Kameme rĩtwa wa Kamau. Nĩ ngatho mũno Ngari Kamau riboti ĩyo maũndũ marĩa kaga mũthenya wa ira. Mũnini mũtongoria wa Dr. William Ruto rĩrĩa atongoria thirikari-inĩ akiuga makoretwo makĩhũthĩra rũhonge rwa aborithi kũng'ethanĩra na arĩa moneka gũkorwo na ngũrani kĩũgĩ mũno arĩa maramũnyita mbaru, na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri araragia kũrĩa kaunti ya Ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gũkorwo wa kũnyitithio thing'a icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Warĩ ona thengia wa mĩkana ĩkoretwo ho ĩgiĩ kũrũgamia mĩcemanio ya mũingĩ ta njĩra ya kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Walisema hatakuja. Imekuja. Kaunti-inĩ ya Kisii nĩ irokire kumĩria kĩroko kĩa mbere icera nini wa mũtongoria bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, ũrĩa ũcokire gwĩkinyia gũkũ kĩa atongoria na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na kũrĩa okĩrĩire atongoria amwe thĩinĩ wa thirikari na gũkorwo makĩhũthĩra maabitha a borithi na njĩra njũru. Tunataka kila mtu aheshimiwe, afanye kazi mahali pake. Tunataka askari waendelee na kulinda usalama. Tunataka provincial administration wasimamie mambo ya usalama na utendaji ya serikali. Wanasiasa wanataka kushindana, wawachane na polisi, wawachane na provincial administration, wakuje kiwanja, wakutane na mimi. Na harĩ kĩrĩa kĩonekire tarĩ kuonania hinya wa kĩũteti mbere ya kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Ruto nĩ atabanirie mũcemanio wa kĩũteti no gwĩkinyĩtio nĩ namba nene ya aikari a kaunti ĩno ya Kisii. Ũndũ ũmwe nĩ ya Kisii kũrĩa hinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũmũcũngĩrĩria na thutha harĩa yake ya gwetha utongoria wa bũrũri ũyũ. Hizo pesa ambayo mnatoa kwendeni patia mama mboga wako na shida kubwa waendelee na biashara. Ama pelekeni kwa bodaboda wako na shida. Ama saidieni vijana ambao hawana chakula. Familia nyingi zinalala njaa, pelekeni pesa huko badala ya kuja kupiganisha watu. Ruto egwĩkinyĩtie Kisii kũheana ũteithio kũrĩ ikundi cia atwarithia bodaboda ũndũ ũmwe na ikundi cia atumia, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ ang'ethanĩri ake a kĩũteti kũmũkĩrĩra na gũkorwo egwatĩire kĩgĩna gĩkĩ kumana na ciĩko cia ngukumio. Nilisikia jamaa mwingine jana akisema ati unaona huyu deputy president anaenda kupoteza wakati na watu ya mkokoteni na watu ya bodaboda na watu ya mama mboga. Huyo jamaa ni kwa sababu yeye alikuwa ni mwana ama mtoto wa deputy president. Haelewi kwa Jamhuri ya Kenya. Kũgena kwa mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ atirihire icera rĩake rĩa thikũ 2 kaunti-inĩ ya Taita Taveta, kũrĩa ahũrĩire ndebe riboti ya BBI akiuga nĩ kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ makoragwo magũmĩire bũrũri ũyũ. BBI inakuja. Na ndani BBI tumesema tunataka kuzidisha pesa ambayo inakuja mashinani. Kubadilisha kutoka 15% ifike 35 na zaidi. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaũra Wagunya. Tũratheka tũkĩrora hau Mheshimiwa Raila Odinga ekoragia thutha wake angĩkorwo nĩ wona hena mbica igĩrĩ. Tũmenyerete mĩcemanio-inĩ yothe ena mbica ya president, nĩyo tũmenyerete, gũtikoragwo nginya deputy president kana ona ya cibũ wa itũra, no twarora tuona thĩinĩ wa video ĩyo hauma mbica ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta na mwena ũyũ ũngĩ mbica ya Raila Odinga. Itakĩũĩ ekĩri a mbica ĩyo mauma na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kana nĩ gĩturwa kĩrĩkũ Raila enakĩo kĩngĩtũma akorwo agĩkĩrwo thĩinĩ wa hema-inĩ ya mĩcemanio. No tũthiĩte na mbere na rĩu reke tũrore ũrĩa bũrũri witũ ũretwara ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Riboti iria tũkoragwo tũkĩheo o mũthenya nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ.
tukirora muthenya wa ira ni turamenyithirio ati thutha wa guthurimwo kuri andu aria marathurimirwo ni kuronekanire kuri na andu 143 aria mena coronavirus na riu murigo wa coronavirus kana andu aria mahutitio ni coronavirus thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni andu 35,603 ni ukuririkana mweri wa 3 kwari na mundu umwe riria nginya maranirie na mutongoria wa bururi thutha wa kuhona no riu ni andu 35,603 nio mena mahutitio ni coronavirus thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. No ndeto njega ni ati na ni ngatho kuri aruti a wira a sector ya ugima wa mwiri ni ati muthenya wa ira ni kuragonire andu 490 nio maragonire na riu andu aria marikitie kuhona thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni andu 22,247 andu 22,247 acio nio marikitie kuhona kumana na COVID-19 kihani ati ni turagorirwo ni andu 5 ni undu wa COVID-19 rĩa kũrakuire andũ 5 na rĩu andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa coronavirus nĩ andũ 612 na nĩ pole kũrĩ family cia andũ acio arĩa maratũtigire. Tukirora uhoro wĩgiĩ cases cigana rĩmwe rĩa 43 cia coronavirus cia muthenya wa ira county by county. Nairobi irarĩ na andũ 35, Kitui nĩ kũronekana ndeto ĩno nĩ ĩgũmĩire Kitui na njĩra nene makĩria. Kitui kurane na andu 23, Mombasa andu 9, Garissa andu 9, Kiambu andu 9, Nakuru andu 9, Kilifi 8, Turkana andu 7, Kajiado andu 5, Machakos andu 5, Kisii andu 4, Kisumu andu 4, Embu andu 3, Uasin Gishu andu 2, Makueni 2, Trans Nzoia andu 2, Nyeri andu 2, Migori andu mundu umwe na kwa kule muna Busia mundu umwe, Isiolo mundu umwe na Taita Taveta mundu umwe, Meru kurari na mundu umwe. Hari acio 143, 85 marari arume nao 58 marari atumia, 85 marari arume nao 58 marari atumia. Uria urari munyinyi muno ni kana ka mieri 9 nake uria urari mukuru arari no ukuru wa miaka 83. Uguo niguo maundu maikarite o ta uria turamenyithirio ni ministry ya ugima wa mwiri muthenya wa ira. Reke riu tuingire thiini wa Njuki Muhunga Irua. Mutonya wa Njenga niwe twinake rucini rũmũthĩ kuma kũrĩa wadi ya Sigona thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Jamhuri ya Kenya. My brother, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno rũcinĩ, Njogu wa Njoroge kũrĩa gwitũ Sigona nĩ kwega na andũ me thayũ, nĩ twarahũkire wega na nĩ tũkoretwo na mahinda mega tiga kũrĩa gwitũ rĩu heho ĩrakĩrĩ nyingĩ. No nĩ tũrakĩhoya atĩ nĩ gũgũthiĩ na mbere na gũgĩtanũka nĩgetha andũ makĩhote gũthiĩ na mbere na biacara cia o mũthenya. Good. Nengera ngeithi ciakwa ndukanjerithirie nginya muthia ati ukiumagara niguo nengera ngeithi ciakwa Wambui wa Kikuyu na ungi Flozi na ungi ni uyu ya Wambui wa Kikuyu batiaga gukugeithia na Flozi kuria wa Kikuyu na mwanake witagwo Tarzan wa kuria gwitu gatwikira nderi yanjiririe ngugeithia muno na mutumia witagwo Masi ukoragwo na animal feeds witagwo Major Animal Feeds na Kenyejo wa Buda Buda niwe hindi ciothe ngiuga ni nguka guku kameme no mwaka mandu mena ngeithi nyingi na former MCA wa kuria kundu gwitwo Komuthai mundu gwitwo Buruti wa Kinuthia. My friend muno. Yes ria ranjirire muno ndakinya gukinyeria ngeithi na MCA waku wa kuria mashinani mundu gwitwo Deputy Speaker Mufia. Na Mufia. Yes. Thank you muno Mufia. Asanteni sana. God bless you so much. Ndauga ndinengero ngeithi ciakwa o karucini kega guikaragirio nginya riria kiuma aciheanaga murango-ini akiumagara riu anengere acikariire ugo na ndiwekaga tondu muthi ni macigua nengeraga ndikinyagia nĩ ngatho makĩria. Asante sana na karibu sana nĩ ngenaga rĩrĩa twĩ nawe tũkĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte mũtonye witũ. Na ona tũtanaingĩra marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ ngathĩti ya People Daily nĩ ũkũmĩamũkĩra harĩa hothe ũrĩ anytime anywhere we no kuoya thimũ yaku ũkahũra
star 550 star 4 hash. Warĩkia gwĩka ũguo tu no ciringi 10 peke yake ũgakorwo wĩ neno yothe o ũrĩa ĩhana ũgakorwo wĩna ũmĩguũragie thimũ-inĩ yaku page by page. Ona ingiuga ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ karatathi ga gatano ũgwĩka thimũ yaku ũguo ũgathiĩ nginya karatathi ga gatano ĩkoragwo ĩ ngathĩti kabisa. Na mĩtambo-inĩ ya Kameme TV nĩngũkorwo ngĩkũnengereria airtime ya Safaricom angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩhũra star 550 star 4 hash. Wamũkĩra ngathĩti yo thimũ-inĩ yaku hũra screenshot ũshare kũgerera Kameme TV Kenya Facebook page na ũgũkorwo wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra airtime ya Safaricom. Gũtirĩ data ũra download, gũtirĩ registration kana app yothe kana ti data ũra download, gũtirĩ data ũkũhũthĩra na gũtirĩ app ũgũkorwo download. Na ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ Kenya's #1 free newspaper nĩyo ngathĩti ya People Daily ũrĩa NLC yakorirwo ĩgĩthogothania maũndũ na gũkorwo ĩkĩheana na kũrĩha andũ mĩgũnda kũrĩa kũratuĩka atĩ audit ĩronania atĩ ciringi bilioni 24 ciahota gũkorwo nĩ ciahũthĩrirwo ũru. Ngathĩti ĩno ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno karatathi ga kana harĩa aroiga atĩ makĩria ma ciringi bilioni 24 iria ciarekereirio nĩ thirikari nĩgetha yoe mĩgũnda ya andũ ĩrĩa kũrĩa thirikari yendaga kũmĩhũthĩra ciahota gũkorwo nĩ ciahũthĩrirwo ũru thutha wa gũkorwo atĩ ciarĩhirwo kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire na nĩ kũringana na riboti njerũ ya Auditor General. Riboti ĩno kana audit ĩno ĩrĩa yathugundirwo na ĩgĩathanwo ĩkwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩroiga atĩ mbeca nyingĩ iria ciarĩhirwo ene mĩgũnda ĩyo harĩa mĩgũnda ĩno yarĩhirwo thogora ũrĩa ũtagĩrĩire wa igũrũ makĩria kana ona ningĩ andũ angĩ kũhenania atĩ mĩgũnda nĩ yao kũngĩ nginya National Land Commission ĩgakorwo ĩkĩrĩha mĩgũnda kana ĩgakorwo ĩkĩrĩha mĩgũnda ĩtekĩte valuation ona gũkorwo atĩ nĩ meci yarĩ nene makĩria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ audit ĩno nĩ ya mwaka wa 2014-2015, 2016-2017 ĩrĩa kahinda-inĩ kau mũikarĩri gĩtĩ arĩ Mohamed Swazuri. Na ndeto ĩno nĩ thiaga ĩkagwetwo ĩgacoka ĩgakirĩrwo ũhoro wĩgiĩ Swazuri na nĩ ũraririkana Swazuri nĩ agĩkinyirio igoti-inĩ na gũgĩtuĩka ndagakinye wabici-inĩ yake. Rũgano rũu nĩ rwahorerire ona tũtiĩrĩga kũrũigua mbere ya igoti kana ndeto ĩrĩa ĩngĩ no ĩno nĩ meci nene mũno tondũ ona karatathi ga gatano kũratuĩka atĩ no gũkorwo ciringi bilioni 3 na mirioni 400 mũtonya nĩ ciorire ũhoro-inĩ wĩgiĩ compensation ya mĩgũnda ya SGR ĩrĩa either nĩ yarĩhirwo mĩgũnda ĩtarĩyo nginya mũgũnda wa thirikari bado ũkoywo nĩ mũndũ kĩũmbe na matigũthiĩ search thĩinĩ wa ministry ya mĩgũnda gũkorwo makĩrora kana mũgũnda ũcio nĩ wa mũndũ ũcio wandĩkithĩtie na mbeca ciothe igakorwo ciĩ moko-inĩ ma ekinaĩ. Wa mbere nyambe njokerie ihonge igĩrĩ wĩra. Kĩhonge kĩa mbere nĩ kĩhonge kĩa andũ a mohoro nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo nĩ ũtindaga ũkĩyumĩria tondũ nĩ ya Kenya nĩ andũ mariganagĩrwo na ihenya mũno. Twĩragwo ithuĩ tũikaraga na scandal ĩmwe at a time. Yoka ya NLC tũgathiĩ na ya NLC yathira tũkoya ya KEMSA yathira ya KEMSA tũkoya ya siasa na rũhonge rũu rũngĩ nĩ rwa igoti nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Swazuri nĩ eheririo thĩinĩ wa ofici akĩrwo ndagakinye kũu nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũhote kũrĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Swazuri nĩ atwarĩte kĩhonge kĩa NLC na njĩra ĩtarĩ njega. Nĩ kwarĩ na claims nyingĩ mũno cia atĩ NLC nĩ yarĩhaga andũ mbia nyingaingĩ gũkĩra iria magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩgetha macoke maheane kĩndũ gĩtagwo kickback. Ũkaigua angĩ mararĩhwo mĩgũnda nginya matarĩ, ũkaigua angĩ marekwo double payments, double compensation na maũndũ maya na mũno mekĩkaga project-inĩ iria nene cia thirikari. Ũngĩthiĩ ũrore ũhoro wa marĩhi ma SGR andũ aingĩ nĩ ma complainire mũno. Andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa matarĩhirwo na arĩa amwe gũtuĩkaga marĩhirwo matuĩkire overnight millionaires tondũ marĩhirwo mbia nyingĩ nginya iria citamagĩrĩire. Ũngĩthiĩ ũrore kũndũ ta Lamu Port na project ĩno ya launchĩtwo nĩ president ya Lapset nĩ kwarĩhirwo mbia nyingĩ mũno citagĩrĩire na ũthuthuria ũyũ wa Public Accounts Committee ya kũrĩa National Assembly nĩ ũrahithũririe maũndũ maya mothe morĩa mbia ciarĩhagwo na njĩra citagĩrĩire kũhĩtũkĩra kambuni fishi
kambuni cionekaga nĩ cia andũ erĩ atatũ tu na gũgatuĩka atĩ andũ aya mekaga maũndũ maya on behalf ya commission ĩno ya NLC na koguo nĩ ũndũ wekĩkire na njĩra ĩtarĩ njega, njĩra ĩtagĩrĩire na mbia nyingĩ mũno cia thirikari ciuka cikĩũrĩra gũkũ mĩgũnda-inĩ na koguo ũthuthuria ũyũ ngũ hope nĩ ũgũthiĩ ũhũthĩke igoti-inĩ no ũrĩa tũrona andũ arĩa angĩ magĩteng'erio, ũrĩa tũrona magavana magĩteng'erio, ũrĩa tũrona kĩhonge kĩa assets and recovery gĩgĩthiĩ gũthuthuria maũndũ na gĩgathiĩ gĩga freeze accounts cia andũ arĩa maroneka mena ungumania ona gũkũ NLC nĩ gũchunguzwo tondũ mbeca ici nĩ mbia ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩteithia andũ aingĩ, kwĩna andũ mĩgũnda yao rĩu yahũthĩkire na matangĩhota rĩu kũmĩhũthĩra rĩngĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ no mabuataga compensation ciao. Hena mũndũ warĩhirwo atarĩ na mũgũnda arĩ naguo, he mũndũ warĩhirwo maita merĩ na he mũndũ warĩhirwo mbia nyingĩ nginya gũkĩra iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩhwo. Nĩ kuonania waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na mnyonge hana haki. Gatheti ĩno ya People Daily karatathi ga kerĩ ĩratarĩria mũtongoria wa thitango niwe Nurdin Haji muthenya wa ira nĩ arathanire Governor wa Garissa County Ali Korane na maafisa a county yo maikio ngono na mathitango ni uhoro wĩgiĩ ũici wa ciringi mirioni 233 na ngiri 500 mbeca iria ciaheanĩtwo nĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ irĩ ũteithio. Hamwe na arĩa megũkorwo magĩthitangwo na Ali Korane ni hamwe na Chief Finance Officer Ibrahim Malo, Treasury Head Mohamed Abdullahi, Municipality CEC Abdi Shale na munene wa mathabu thĩinĩ wa Municipal Ahmed Aden. Kũringana na statement ĩrĩa ĩrarekereirio nyũmba cia mohoro nĩ Nurdin Haji, rĩu arenda Korane na maafisa aya a county makorwo magĩthitangwo nĩ ũhoro wĩgiĩ njama cia gũkorwo magĩka wĩkinaĩ wa kĩmbeca ona kwaga kũrũmĩrĩra watho ũhoro wĩgiĩ kũrũgamĩrĩra mbeca cia mũingĩ ona kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru, kũhũthĩra wabici ũru ona ningĩ kũingĩra thĩinĩ wa project matabangĩte ona hanini. Kũratuĩka atĩ thutha wa gũkorwo mũndũ gwĩtwo Haji akorirwo agĩta prosecutors gũtigĩrĩra atĩ nĩo maratuĩria ndeto ĩyo na kũrora ũritũ wa ndeto ĩyo tondũ Haji aumĩte county ĩno na nĩgetha ndagakorwo akĩoneka nĩ maũndũ ma county aratindĩkĩrĩria, koguo we nĩeheririe na ma prosecutors nĩo makorirwo makĩtindĩkana na ndeto ĩno na rĩu ũrĩa kũronekana akinyio igoti-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekũrũmĩrĩra karĩa amagavana arĩa angĩ mararũmĩrĩra karĩa gakwĩyeheria na noko kagereirwo nĩ governor wa kũrĩa Samburu Lenol Kulal, gakĩgerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Waititu, gakĩgerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo bado nĩ arakagerire no ũcio ũngĩ gacĩra karonekana rĩu nĩ kahũrĩtwo ime nĩ magavana ona nĩgethondekete nĩguo. Kũndũ gũgwĩtwo Garissa nĩ mwena wa North Eastern na ũhoro ũyũ na ngukumio ici ciroka kahinda karĩa tũrathiĩ na mbere na kũrũĩra tũheo allocation mbeca nyingĩ na mũno itaro cia Mount Kenya iria ciĩna andũ aingĩ na nĩ ũrona njũkanĩrĩro ũrĩa atongoria a kũrĩa North Eastern na Coast makoretwo magĩũkĩrĩra atongoria Mount Kenya makiuga ona mũrĩ aingĩ ithuĩ twĩna mabata maingĩ. Rĩu Njogu rora kũrĩa mbia cithiaga, rora ungumania ũrĩa ũrekwo nĩ counties iria ciĩ kũrĩa North Eastern na mũndũ ũgwĩtwo DPP nĩ arekire wega mũno nĩ kũhithũria ũhoro ũyũ wa ungumania ũrĩa wĩ kũrĩa county ya Garissa na o ũguo wagweta njĩra no ĩrĩa njĩra ĩyo nĩ yathondekirwo nĩ yahũrirwo ime nĩ mũndũ ũgwĩtwo governor wa Samburu, njĩra ĩyo nĩ yagerirwo nĩ former governor wa kũrĩa Kiambu Ferdinand Waititu ũrĩa nginya wateire gĩtĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mike Sonko wa Nairobi no nake nĩ erirwo ndakanakinye ofici, mũndũ ũgwĩtwo bado noho aroretio na rĩu ona mũndũ ũgwĩtwo Ali Korane hatigakorwo na ũtiganu tondũ oya nĩo methondekeire watho ũyũ na watho ũkoragwo wĩ msumeno ũtemaga mbere na ũgatema thutha na koguo nĩ wega tũhote gũkorwo atĩ andũ arĩa magũkorwo magĩthurwo me magavana nĩ magũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa ũhũthĩri wa mbia cia mũingĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo North Eastern. Ũngĩtua kũrora mathĩna marĩa me kũndũ kũu nĩ maingĩ mũno, mathĩna ma bara, mathĩna ma maĩ, mathĩna ma health, no atongoria aingĩ nginya arĩa me kũu ona makiugaga atĩ mbia iria maranengerwo citikahutio nĩ tuonete ũrĩa makoretwo magĩka. Mũthenya ũngĩ nĩ ũronire Njogu kĩmwana kĩa governor ũmwe na kũu gĩgĩtara madola
ni uria bia cingihire guku Nairobi nio maragura mikawa yothe riria andu marahinga biashara ono kuongerera marongerera biashara guku mucie wa Nairobi na within a few years Njogu miaka 5 eguka urikoraga mikawa eno yothe na irabu iria nene muno na nyumba iria nene muno guku thiini wa mucie wa Nairobi ciraonwo ni magavana ma kuria tondu aingi ao BAC handu ha guthi kurutithia wira uria ciagirire ni kungumania maraungumania magekaga money laundering na koguo uria wagirire kahinda-ini gaka o uguo twagweta njira o iria yagerirwo ni magavana maria mangi igerere hau na DPP athingiririe nigetha tukorwo na wigiririki thiini wa bia cia muingi. Haya, tugithie karatathi gaka na no kuhitukira tukuhitukira makire ma ciringi bilioni 20 we tikau we turathi karatathi ga gatandatu President Uhuru Muigai wa Kenyatta riu ni ugite ati na mwihoko ati thirikari yake ni gukorwo ikihota gukinyaniria urigitani kuri andu othe ni undu wa makinya maria makinyukitio uhoro-ini wigie COVID-19 no tugithi na mbere na kung'ethanira na COVID-19 ni wega kumenya ati sector ya ugima wa mwiri ni kinyukitie makinya manene nigetha gukorwo kwina universal health care kana urigitani kuri akenya othe ni ndeto tabulukitio karatathi ga gatandatu o karatathi gaka ga gatandatu ngatheti ino ni roiga ati uria wari senator wa Machakos niwe Johnston Muthama riu ni ambiriirie gukorwo agietha andu aria megukorwo makirugama iturwa-ini mwena wa Ikamba akiuga ati ni kwihariria ni undu wa githurano gia 2022 Muthama uria mahitanirie na vice president uria wari vice president Kalonzo Musyoka ni arari na andu aria marenda kurugama iturwa itiganite professionals na ahuria biashara kuma county ya Machakos kuria Muahom kuria kuratuika ati arathondeka lineup yake uteti nigetha akeheria Kalonzo ari mundu uria ugaga ku mwena wa Ikamba akiaria muthenya wa ira ni aroigira ati 2022 ni ngakorwo na kiama giakwa kiria gigakorwo gikirugamia andu kuma president ginya MCAs reke Kalonzo na akiathie njira yake na niĩ njira yakwa tuone no ukahotana mwaka wa 2022 mutonya. Yes. Kianjia kwiyarira yuthi gia kuria Ikamba-ini ni kirito ona tukiaragia uhoro wa siasa cia kuria kungi kuria Ikamba-ini ni kuroneka tari kuo riu uhoro wingiheire ni uronire mundu gwitwo Alfred Mutua ni aradeclare ni arenda kurugama president county na ni we governor wa county ya Machakos mundu gwitwo Kivutha Kibwana county ya Makueni ni aradeclare ni akurugama president na riu kwina mundu gwitwo Charity Ngilu uria utongoragia kiama kia Naki riu ni haingira mundu wa kana mundu gwitwo Muthama na Muthama ndungimuhuthia thiini wa siasa-ini Muthama ni mundu akoretwo muruna wa Kalonzo Musyoka na financial munene wa kiama kia Wiper na riu ni urona riu araegemea riu mwena wa deputy president William Ruto na no gukorwo riu Muthama aroka na mahinya mothe tondu nginya mucemanio ucio aretete atongoria na political aspirants a thiini wa county ya Machakos ni kurari na abunge athure a kiama kia Jubilee aria monekaga ta mafuataga mundu gwitwo deputy president na koguo ndungihuthia ikinya ria Muthama na miario yake ya kuga ati ni agukorwo field candidates kuma MCA, MP, Senator, Governor na Muthama ni urari senator wa kuria Machakos na ni mundu wina mbia nyingi muno na koguo ni mundu ungihota gukorwo aki-influence uria kura cigukorwo cigikio kuria Ikamba-ini na Muthama ndanatigira Machakos araugire ni agukorwo akithie county ici ingi ni agutabania mucemanio kuria mwena wa Makueni na mwena wa Kitui nigetha atigirire ati kiama giki giake araigania guthondeka ni gigukorwo kina wafuasi aingi na ni gigukorwo kina atongoria athure thiini wa kiama kiu na koguo ngona ni ikinya riega ona nginya kuri deputy president angikorwo ni agukorwo ena andu o kundu magukorwo magicokaniriria mbutu ciake na koguo giuthi gia kuria mwena wa Ikamba-ini o toguo wagweta Njogu ni kiarire na riu kiria twetereire ni kuona nditimurano iria igukorwo county-ini iyo o mundu akigeria gwi position kana maguthi mwena wa Tanga wa William Ruto kana magukorwo mwena wa handshake wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Gacira kau uria auga ni agakorwo kiama giake haria tutanamenya kana ni kiama kiria magakorwo na deputy president. Yes. Kana ni kiama regional kiria gigakorwo gikirugamia andu mwena ucio wa Ikamba. Yes. Ni urona gacira gaka ni kuonania either deputy president agathie ari na muhano wa Jubilee uria Jubilee yahanaga. Yes. Kurehe ciama ciothe hamwe no andu magakorwo wakimenyekana andu aria mararugama kuno ni kiama kimwe kana ni ciama ta uria gwathirwo 2013 president ya TNA nake Muthama akorwo ena giake gia Ikamba
gukorwo kwina kingi gia Central kingi gia Githii kana nä rä kå njä ra å rona ta mä ario ya må thama ä ronania tarä ko gacera karä kagerwo å ngä tua kå rora å rä a ciaca cia bå rå ri å yå cirathiä tha ici kuma mwaka wa 2002 nä tuonire atä gå tirä må ndå å mwe å ngä hota kwä rå gamia eika å tarä na coalition ya ciama na koguo kä rä a ndä rona nä atä må ndå å gwä two må thama akiuga nä akwanjia kä ama gä ake he will make good that threat nä agå thiä na athondeke kä ama gä ake na akorwo na professionals na heo backing nene må no na especially å ririkane Njogu atä kä ama kä a Jubilee nä kä aiyå kirie iturwa nyingä må no mwena å cio wa ikamba-inä kauntä ciothe kuma Machakos na kå rä a Kitui nä mahotire gå korwo makä iyå kia ciama na atongoria mena MCAs na mena MPs na koguo må thama gå thiä gå thondeka å guo nä kuonania atä njä ra rä u ä rä a deputy president rä u agerete nä gå korwo na nä gå thondeka regional kingpins ake kando na rä a matå rä te meho å ngä tua tarä u gå ka kå ndå gå gwä two gå kå Mount Kenya nä å kuona må ndå å gwä two Mwangi Kĩũnjũri ndahithaga ena kä ama gä ake gä a the Service Party TSP na nä araiga nä agå thondeka kä ama kä u ndagakorwo na presidential candidate tondå already nä adeclarate we ndakarå gä turwa kä u no nä atwä rä te no aga support na agakorwo akä rå gamia andå kuma iturwa cia governor, senator, MP, MCAs na women reps na ikinya rä u no rä ndä rona rä gä kwo nä må ndå å gwä two må thama kå rä a ikamba-inä koguo kä rä a ndä rona niä gå gä thiä nä atä o kå ndå nä gå gå korwo na ciama iria cigå korwo ci aligned na kä rä a kä mwe kä harä igå rå atä Ruto agåkorwo na kä ama gä ake harä igå rå na ciama nyingä kuma macinani iria cigåkorwo cikä må he support na koguo Njogu no kwage rä ngä gå thio njä ra ä rä a yathirwo nä Jubilee mwaka wa 2017 na rä ngä ma opt gå thiä na njä ra ä rä a mathä te nayo 2013 ciama o andå merå gamie kå rä a me strong må coke må cemanie harä igå rå Njogu å horo å yå wa deputy president gå korwo kana kuoneka tarä guo kå rathiä rä ä na effect ä rä kå ina effect ya kuga atä nä waririkana nä kå ratanywo gå korwo gå kä introduce gä turwa gä a prime minister prime minister arä thuragwo nä ambunge na arä koragwo akiuma kä ama kana coalition ä rä a ä na ambunge aingä thä inä wa parliament na koguo njä ra ä no nä imwe ya deputy president rä ngä gå korwo akä iyå kia iturwa nyingä o å rä a kå ngä hotekeka nä getha ahote gå korwo ena majority ya kå må teithia akorwo na kä turwa gä a prime minister kå rä a bunge Njogu ndå å rä a ndä rona rä u å gwati å rä a å ngä å ka nä atä rä rä deputy president angĩhota gũcinda kana gũtindĩka ndama ĩno yake ya gũkorwo na ciama nyingĩ region-inĩ rĩ tuge Mũthama nĩ athiĩ kũrĩa Machakos out of it icio mũgwanja kana inyanya ahote kuoya ithatũ kana inya athiĩ Kitui eke ũguo athiĩ Makueni eke ũguo athiĩ gũkũ Mount Kenya kĩama kĩa TSP nakĩo gĩũke nakĩo harĩ iturwa 25 rĩngĩ ũigue nĩ ayũkia iturwa 15 athiĩ kũrĩa Icũa-inĩ athiĩ kũrĩa Nyanza na kũrĩa kũngĩ guothe kũngĩkana kinya handũ kwa mũhano gũtuĩke rĩngĩ deputy president nĩ agakura njiganu cia gũtuĩka president no nĩ ũrĩa iturwa nyingĩ mũno cia ambunge cikũhota kũmũhe kĩndũ gĩgwĩtwo prime minister nĩ ũrona ũgwati ũcio Njogu ũrĩa ũgakorwo ho post 2022 gũtuĩkĩte president auma kĩama gĩkĩ no prime minister kana iturwa iria nyingĩ mũno cia ambunge kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly cioywo nĩ kĩama kĩngĩ na nĩyo nĩ ũndũ wekĩkĩte tondũ mwaka wa 2007 nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ ahota gĩturwa gĩa president arĩ na ambunge 40 tu na I think marĩ 42 MPs na thĩinĩ wa ambunge arĩ na ambunge makĩria ma 200 ũgakora majority ya ma MPs marauma kĩama kĩngĩ rĩngĩ hĩndĩ ĩyo marĩ mũng'ethanĩro mwena wa ODM no kĩama kĩrĩa kĩna president gĩkorwo na ambunge anini na koguo nĩ ikinya rĩega nĩ itacũkia rĩega na no ndama nayo ĩrarĩrwo tondũ rĩu iturwa iria cigakorwo rĩu cikĩrorwo tũrorete 2022 angĩkorwo itanya rĩrĩ nĩ rĩgũkinyanĩra nĩ gĩturwa gĩa presidency na gĩturwa gĩa prime minister nĩ ndeto nditũ no nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na tũkĩone ũrĩa maũndũ macio mekwĩgariũra na mekwĩbanga tũgĩthiĩ karatathi gaka na rĩu thĩinĩ wa ndundu ya ministers ĩrĩa ĩracemanirie ira nĩ kũrarĩ na msee ũreyumĩrĩtie na ũrĩa ũrakoretwo arĩ kuo na arĩkoragwo ndundu-inĩ ya ministers angĩkorwo ndetwo ndĩgũgĩthiĩ kũbingwo igoti-inĩ tondũ thikũ ici no nginya igoti rĩhũre mũhũri ũndũ wothe wekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ti ũngĩ nĩ Director General wa Nairobi Metropolitan Services Major General Mohamed Badi ũrĩa mũthenya wa ira ararĩ mũcemanio wa ndundu ya ministers ũrĩa aratongoretio nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta ona ningĩ nĩ ararĩire muma wa gũkorwo
gukorwo wa thiri haria ndagukorwo akiumbura thiri cia thirikari haria riu General Badi arikoragwo agithii micemanio yothe ya ndudu ya ministers na nitakuga riu ni atuikite ta cabinet secretary. Muthenya wa ira urokire o riria kuratuika Nairobi City County Government yahota gukorwo ikinino nigetha Nairobi Metropolis Ministry ikorwo igithie na mbere na igitongorio ni cabinet secretary. Gatheti ino iroiga mawakiri maigana na aria mararirie na gatheti ino ni maratariirie kwaga kuiganira nao tondu u nitakuga ati ne ndudu ya ministers irandandurirwo gutari kurumirira mitaratara iria yagiriire. Mutonya riu ni kurikoragwo na general thiini wa ndudu ya ministers niguo mundu gwitwo General Badi kuria mashinani tugaga Badi ameomoka. Badi ni aranenehirie rimwe na riu ni agukorwo agikara thiini wa ndudu ya minister. Ni horo ugukorwo tukienda kwirorera kana mawakiri kana andu aria civil society ni magukorwo magithii goti-ini ringi gupinga mundu gwitwo General Badi gukorwo thiini wa ndudu ya minister, na ni turonire nginya ni riu ni arehitithirio na koguo ni arikoragwo agikara kuu. Na Njogu ni uraririkana ni kuri minister ungi utari portfolio ugwitwo Raphael Tuju, no riu nake Badi oka director general na riu CS, na ni gukoretwo na miario mingi ya Nairobi ringi iyoyo ni national government itige gukorwo county iyukio ni national government ikorwo ministry ya Nairobi Metropolitan, na turona tari ho riu uhoro uyu werekeire na executive order ya president ni uramenya riu ni iramwikirire hau na ni agukorwo riu agikara thiini wa ndudu ino ya ministers. Na ni ukuona nginya ona politicians riu aria me Nairobi riu ni ta metikirite uguo niguo kurathie, tondu ni ukuona mundu gwitwo Mike Sonko muthenya ungi ni aretirwo ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka kana arero riu mundu gwitwo Sonko coka mucie kuria gwitwo Machakos ni mundu gwitwo Alfred Mutue tamu ya muico, na koguo angikorwo ni uraigua ta Nairobi kurakurituhira uguo thiuke kuria gwitũ nitugukuyukia. Mundu gwitwo Sakaja ni rona riu ona ni anjitie kwarira kuma nja wa Nairobi na siasa ciake ni rona kuratuika ahota gukorwo agithie na guku kundu gugwitwo Trans Nzoia. Mundu gwitwo Evans Kidero former governor mena Jonathan Mweke na ni maranjia nao kwigariura uguo makona hihi ta angikorwo Nairobi ni gukorwo igibunjwo county ni magukorwo magithie county iria ciena nja. Undu uria urangenirie Njogu ni mundu gwitwo Kidero orio ni journalist agithie ku aragwetire county ya Kiambu na aragweta county ya Kajiado. Riu ndikiuĩ kana Kidero ndi agukorwo agiuka guku gwitũ county ya Kiambu kana aguthii kuria Kajiado Maathai-ini tondu yuko muteti no muteti na ni aguthii kuu na mere nie ndi muciarwo wa guku na gwitũ ni kwa mbari ya ng'ania. Koguo ni tugukorwo tukienda kuona uria Nairobi igukorwo ikigariura, no riu General Badi thiini wa bunge wa ndudu ya ministers na ni arithiaga micemani-ini iyo, na no undu umwe ino ni imwe ya proposals iria ciahota kwendekithio thiini wa uhoro uyu uroka wa ku review katiba kana maundu megie building bridges initiative. Uhoro uyu niguo wikiriirwo ritu ni gatheti ya Daily Nation ya muthenya umuthi the general in Uhuru cabinet niguo iroiga rucini rwa muthi. Kemsa scandal the untold story, gatheti ino iroiga ati ni uria PS Susan Mochache akinyire thiini wa bunge akiheana uhoro makiria haria nginya abunge mamugathiriirie muno no riu thutha-ini ucio ndeto iracoka kumbuka ya ungumania munene makiria. Ndirenda ogugwetere maria me gatheti-ini ya Daily Nation tugicokereria na gatheti ya The Standard. Leave my mother alone niguo gatheti ino iroiga Uhuru aroigire na nikio gwenda gukorwo ongiongerera ndagika 6 tondu ndeto yo niyo ikirirwo makiria. Tumigwete hanini na mutonya wa Njenga tucoke tuingire DJ-ini, no riu tukirora maundu mangi maria me thiini wa gatheti ino ya Daily Nation. Gatheti ino iroiga President Uhuru Muigai wa Kenyatta kuria gukorwo kwina ngwataniro gatagati ga thirikari kana thibitari cia thirikari nene na thibitari cia county kana inyitanire na county, akiana muhano uhoro uria Kiambu
Kiambu yekiranĩire ngirimiti na thukuru wa Kenyatta University Teaching and Referral and Research Hospital, ona ningĩ ũrĩa Kenyatta National Hospital nĩ ĩkoragwo na ngirimiti na kaunti ya Nyĩrĩ na thibitarĩ ya kũrĩa Othaya. Ũhoro wĩgiĩ Mbadi gũkorwo arĩ thirikari ndudu-inĩ ya ministers nĩ karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno. Aya, karatathi ga gatandatũ ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ igeria rĩa kũingata senators atatũ arĩa makoragwo mwena wa Deputy President William Ruto nĩ rĩaremire nĩ tondũ gwatuĩkire atĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokereria arĩa mekũingĩra handũ-inĩ ha iturwa icio nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩrehe thĩna makĩria, ona ningĩ mbara nene kuma kũrĩ thirikari kana kuma kũrĩ matũra matiganĩte. Ngathĩti ĩno karatathi ka mũgwanja ĩrarĩrĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ nominated MPs nĩ kwĩrwo meragwo ũrĩa megũikia kura na mũndũ agakorwo atĩ ndangĩkorwo ena meciria make magũkorwo magĩtua itua, na rĩu gwatuĩka makoragwo na moritũ manene. Mũtonya na ndagĩka igĩrĩ reke twarie ũhoro wĩgiĩ andũ aya nominated, especially ta nĩ tũthiĩ nginya MCAs thĩinĩ wa Taru County ĩrĩa we wana serve ya Kiambu County. Nĩ makoragwo na mũgambo atĩ mũndũ no etuĩre itua rĩake kana makoragwo makĩina kũringana na ũrĩa watũmire maingĩre kũu? Mũndũ gwĩtwo nominated MP kana MCA, na mũno mũno tarĩ tũkĩarĩrĩria mũhano county assembly ya Kiambu, ũngĩkorwo ũnominatĩtwo kũu ũnominatagwo nĩ kĩama, na kĩama kĩngĩkũhe directive wagĩrĩirwo nĩ kũmĩbuata tondũ wĩ kũu tondũ wa interest cia kĩama, na arĩa anini makoragwo magĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa kĩama gĩkoragwo gĩkĩenda. Nĩronire nginya kũrĩa West Pokot KANU ĩkĩingata nominated MCAs ana na ĩrameheria thĩinĩ wa iturwa icio, na koguo matigũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa county assembly ĩyo. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Bomet, nĩ ngũririkana the last assembly Bomet, arĩa othe maingĩrĩte na kĩama kĩa URP thutha wa gũkararia kĩama kĩa URP, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana mũndũ gwĩtwo Isaac Ruto nĩguo akoragwo akĩhana ta marathiĩ mũgarũ na ũrĩa William Ruto arenda, nĩ kweherio meheririo. Ũngĩthiĩ rĩu mũhano wa Senate kahinda-inĩ gaka, nĩ ũkũririkana atĩ hakuhĩ senators atandatũ nĩ matwarĩtwo thĩinĩ wa disciplinary committee tondũ wa gũthiĩ mũgarũ na kĩama, na koguo mũndũ nominated nĩ hinya mũno akorwo ena stand yake, na ũngĩkorwo wĩkindĩrĩte kinyi na atĩ we ndũngĩgarũrũka, nĩ gũkoragwo na disciplinary committee ĩrĩa yũkaga na ĩgakwĩra rĩu nĩ tũgũkweheria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, na twakweheria thĩinĩ wa kĩama no mũhaka weherere nginya gĩtĩ kĩrĩa wĩnakĩo, rĩu ũthiĩ ũkerũgamie na ũthiĩ ũkauge maũndũ macio rĩu ũrenda kuga. Na koguo andũ magwĩtwo nominated matikoragwo mũno mena stand yao, makoragwo kaingĩ makĩrũgamĩrĩra stand ya kĩama kana makĩrepresent interest groups iria cikoragwo cimatwarĩte. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Senate kahinda-inĩ gaka nĩ ũkuona mũndũ ta nominated senator mũndũ gwĩtwo Isaac Mwaura, maita maingĩ agĩtwara ndereti thĩinĩ wa Senate, athiaga kwario rĩngĩ maũndũ megiĩ andũ a mawathe, andũ a albino society arĩa akoragwo akĩrepresent na interest groups iria cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa kaũndũ karĩa gatũmire akorwo agĩthiĩ kũrĩa, na maũndũ megiĩ kĩama kĩa Jubilee. Na koguo ũngĩkorwo ũgĩthiĩ nja wa maũndũ macio, kĩama nĩ gĩgũkũ-discipline. Aya, nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũreke twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩu tũrore o kaũndũ kamwe kana twĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Tũcoke rĩu DJ Mark D oke atũringithĩrie rwĩmbo o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũgathiĩ haraihu.